Muthoni Wakirumba nĩarĩkĩtie kwîgwatîra ũhotani mũnene. She has landed a new job. Now this comes shortly thutha wake gũkorwo agĩcokereria gwa Kameme, where she had been away for a month, close to a month, na mafans ake maratigwo mena ciũria makĩenda kũmenya where has Muthoni gone to. No nĩarakorirwo agĩcokereria na ona nginya gũkorwo agĩtarĩria gĩtũmi gĩake gũkorwo athiĩte missing for that 1 month. Muthoni Wakirumba agĩkĩra macambĩki na athikĩrĩria ao atĩ ararĩ leave kidogo, nĩarambĩte kũrikĩria na kũhũmũka hanini, no rĩu nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩcokereria gwa Kameme FM na agĩkĩra macambĩki ake nĩ thengio mũno for being there for her, for supporting her. Ona thengia wake gũkorwo on leave, they still continue to show her support na magĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra yake ya canjamũka. Na immediately she came back, Ndeto ingĩ irakorwo ikiumbũka ciĩgiĩ Muthoni Wakirumba kũrĩa arĩkĩtie kwĩgwatĩra ũhotani mũnene mũno. Na Kameme no ũrakorirwo akĩhithũria Ndeto ici through his social media page, kũrĩa onake akũngũĩire ũhotani ũyũ mũnene wa Muthoni Wakirumba. Kameme ena gĩkeno kĩnene nĩarakorirwo akiumbũra atĩ Muthoni Wakirumba has officially joined the Raha Premium team. Muthoni Wakirumba is the new brand ambassador wa Raha, akĩjoin Kezia wa Kariuki na Kameme arĩa makoretwo me ambassador a Raha Premium. Na rĩu Muthoni Wakirumba has joined the team as the new brand ambassador, na Kameme shared this akiuga sasa huyu ndiye permanent Muthoni Wakirumba baby top, you are the best, karibu sana Raha Premium, hapa tunakulanga kafagara tu. Na he even shared these photos akionania how they have officially welcomed Muthoni baby top into the Raha Premium team. Na ona thutha ũcio Kezia wa Kariuki atekũhota kũhitha gĩkeno gĩake, onake nĩarakorirwo akĩyumĩria na gũkorwo congratulate Muthoni Wakirumba na njĩra nene mũno, oho agĩkũngũĩra ũhotani ũyũ wake agĩkiuga Kameme na Muthoni baby top, wow, welcome to the winning team. Raha Premium family is becoming bigger and better. Na Muthoni Wakirumba onake agĩkiuga kasonge, akionania she is ready to kick off her new job kule Raha Premium as the new brand ambassador. Na congratulations to Muthoni Wakirumba, na ona mafans ni akenu may congratulate Muthoni Wakirumba on this new huge win na achievement. Now we wish her all the best. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.